kora na dekiro inquire tribunal andu acio matirare na mahetia na rewe kambetere atho dekiro ishaguretwa ni mungethaniro na thirikari igikiona andu aya nigetha tutikanagie na uhotani githurano ninge kugie na repeat ya 2007 andu maumire barati kiega ni togete andu aya tiega ndinikio thirikari iretekerio tutuke agenda ni masetire no thirikari ya givire in ni undu agiko kiria kihaketo andu acio IEBC lekero jo huwa huwa rutu shoke ku muci wa Nairobi na kiama ine kia Jubilee ni tuonete uria maundu mathiete makiyaragira na ni kiumiriti andu ingi marenda kuhuranira ituro itiganite nakio competition ni kiama ine gikihana atia mutuge kiama kia Jubilee is a the national party to beat todo kire na chama ikomina igire iri ara fordire ira joy no korwo ndure kya maine kya Jubilee wewe tekere ndure mutongoria no kuri andu marauga ati chama ici 12 ira nyita ni ira atu ka kya makya Jubilee ni twa matwa matura ona irikora gwoku cia opposition no cia matura todo ngirora kya mata ford Kenya ri gitikire mu bunge outside Western province ogirara kiyama ta kya Wiper gitire kundu kungikire tiga the Cumberland ogirara ODM it's only popular in Nyanza and not the whole of Nyanza part of Nyanza koguo ri tutiagwo ni kuga ati ciama ni cia matura tondu ciothe irarehaga democratic space no tuge ciama ikumi na igiri ni ironire ina same ideology na nikio ira kamire together to form one big party ili ekurehe wa Kenya wothe hamwe togukorwo turagucirie ciama iranyitana na atongoria ciama ici maretikira kuiguithania no muingi uria wi matura macio ri okorwo ni Kabarani maratigirwo Waipa okorwo ni Western maratigirwo Ford Kenya no korwo turathamire na atongoria ciama turatiga kura iria cingibatarania naku aria ingikwira ni ati ciama ni ire structures and the structures ici ikoragwo is pilated down to the ground ugakora ni kuri NDC ADC kana NDC ugoka NEC ugoka the executive board ndio rĩu nĩguo ekirwo NDCs nĩ ciama ciothe koguo delegates ao nĩo metĩkĩrie kũbunja ciama na delegates maumaga macinani tũcoke kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee kĩama gĩkĩ nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri atanyĩte gũkahũranĩra gĩturwa gĩake kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ na kĩama gĩkĩ nĩkĩo kira mũndũ ta for example Nairobi kĩna makĩria andũ mũgwanja na meyumĩrĩtie marenda gũtuĩka gavana na itĩ cia ũmbunge koguo nĩ andũ aingĩ MCAs nĩ aingĩ na nĩũĩ ciama gũkũ bũrũri-inĩ ta na hau kabere nomination nĩ igĩaga na gĩthagathago nomination ici ciatuĩkwo na igwĩkithio nĩ IEBC rĩ tũtirĩ na guarantee ati aria makahotwo ni magetikira kunyita mbaru uria wahotana ndirona ta kuri undu gugakinya uguo tukorwo ni twathukia kura cia president ni undu wa apa thiri ekaumana mundu witu ni arahingiririo na ndari na mweka wa gwetha kuikia makingi rege kwera ni ati mutongoria wa bururi ni aretie maita maingi na ira rere ria kia omothe turare na mucamani wa aspirant forum tukiaririria uhoro wa miario ya mutongoria wa bururi ya kuga ati nominations ikarugamirirwo ni IEBC IEBC no yegeka the final election koguo ngikorwo ndugwitikania na githurano kia nomination irugamirirwo kirugamirirwo ni IEBC ri ona kiria kingi ndugagitikia nie ndi ngukwira ati kana no ngwire ati thirikari munene wa bururi angituika committed to his words gutigakorwo na petitions tondu andu othe ni makaiganira ona twaga petition ri no tuge andu aingi macogagirwo kumira guikia kura ni undu wa competition ya mundu witu urarugama murata waku urarugama mundu wananjikira undu urarugama hagatagatĩ-inĩ kau ga guthiĩ guikĩria mundu waku akura ri gaikia kura ya president no rĩu nĩ hatuĩka mundu ũrĩa ũngĩ nĩcogera guthiĩ guikia kura ri ndarĩ kura-inĩ ndũkuona ta hakaga kura cia president cia kũigana problem ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri ũyũ nĩ atĩ ta rĩu rĩrĩa president Kibaki aregĩte-inĩ 2013 nĩ ahotire kura no gũgĩkorwo andũ othe mathiĩte ciama tofauti ũgagĩkorwo
uingi wake wa mbunge ri ni uratuma age nginya guthie na mbere na mitaratara yake kana mibango yake ni gukorwo ndari na a force to reckon with in parliament koguo turenda kuga atiriri gweka nomination imwe ri itumaga president agie na andu aingi muno mbunge na na andu ake mbunge nikio ahitukagia miswada ire athirikari ereda nigetha ahote gutungatira muingi uria wekite atia omuthurite ni ndakwira atiira ni turari na Nairobi Aspirants Forum where we want to bring everybody on board nigetha andu acio medane mamenyane ma network ati okorwo turaruga maitura rimwe nawe na ni tuikaranitie nawe cikaro ithathatu inya pension ni thiraga to a point yate ingiga gucinda nomination kana we ujinde ni ngahota gugutaithiriria tondu ona twarikia githurano via not hote kuruta wira twi hamwe tucoke thutha ikinya rimwe riu tuke county ini ya Nairobi hende kurari na campaign mwaka muthiru gicuka gicoke mucie gicuka no kiracoka mucie kana nituraruta wira ucio na njira nene no no ngwire ati kuma tene Nairobi ikoragwo iri andu othe I remember first mayor wa Nairobi ari Robia Charles Robia the second mayor etagwo Rugonzo na twakiri oguko na twari aingi koguo kiria turenda kuga ni ati korwo ona andu acio angi matarari oguo ndiraria no matonye Jubilee you feel it is in the right hands tondu ni andu tuike amakimwe umuthi uyu turauga gicuke coke mucii tondu ni moko-ini ma thirikari umuthi uyu uria Uhuru arenda gwika andu acio ni makararagia ta riu ni nguririkana hindi twendaga turendaga guthondeka mucemanio guku Mathare ugakora gavana ni auga niwe ugwikira hau tondu niwe wina seal ya Nairobi no korwo kiama gavana ni witu ona angikorwo umite ku ni egututhikiriria tondu ni ithuĩ tukumuigite hau korwo kiama no kirute gavana korwo kiama no kirute mwena uria ungi uti mundu umiritie kubingana na gavana Kidero mwena uyu ungi ugwakia mundu mweru na gutiri urauga ni ngweterera uria ungi ni ngukinyukiria uria ungi no kiama kia Jubilee no kuhota kuyoera Nairobi na gicindano giki iyo ni democracy na turauga acio mari mugwanja kana ikumi o uria wothe ukwenda gutuika gavana ena andu ake ni marehwo hamwe tumacagũranie andũ matikauma atĩ tondũ ũrĩa wahotwo ĩno andũ ake matikora tondũ me nĩ committed gũikara kĩ Jubilee reke tũgũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ na maũndũ marĩa tũreyonera ta mĩrũrũngano ĩrĩa yakoretwo kuo tiga yambire kũrũgama kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka yatuĩka nĩ kweherio nĩ ta marĩa hihi tuonaga mwaka wa ngiri igĩrĩ na kuma referendum ya ngiri igĩrĩ na ithano kwambata ũguo nginya gĩthurano kĩa ngiri igĩrĩ na mũgwanja hihi bũrũri ũkĩũrora rĩ wĩikarĩtie atĩa ũrugarĩ ũyũ ũnjĩrire tũrute cati rĩ ũhana atĩa tũkĩringithania na mwaka wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na mũgwanja na ngiri igĩrĩ na mũgwanja no njuge bũrũri ũyũ ndikuona ũkĩrũa rĩngĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire mbara ĩtuthũke nĩ gũkorwo andũ nĩ marerwo ũrĩa megwĩka na mageka no ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kuga thiĩi mũgekĩona tondũ ona andũ arĩa tugaga maragia with impunity nĩ maramenyire atĩ angĩkorwo thirikari ya Kenya nĩ gwĩtigĩra rĩ gũkuoera ikinya rĩ there is also another big brother watching over us mũndũ wĩtagwo ICC koguo gũtirĩ ona mũtongoria ũngĩenda gũtuthũka ciugo angĩcoka gũtuĩka nĩ agakuotwo nĩwe warũithirie kĩ koguo ndikuona bũrũri ũyũ ũkĩrũa rĩngĩ tene tene no nä tå raiguire må tongoria wa må ngethanä akä rwa mathai ruoehiå na andå tono na matimåku makajia andå mambate nginya saburu moke Nairobi mä ariä te ä yo na tuone nginyanagia må thä å yå ona thengia gå korwo må ikarä gä twa kamä tä ya wä guano wa bå rå ri Francis Ole Kapalo nä akoretwo akiuga nä marathuthuria mä ariå tå tionete ikinya rä hanä kä te arä a merungu rwake rä mahota gå coka kwambä rä ria ruti ä yo na mwena å yå ngä makä geria kå thimana na arä a hinya rä tuo nä å ndå å cio naguo å gä å ka å ndå å rä a ingä enda gå kwä ra nä atä må ndå wä tagwo Raila ndä mwä te na rä twa tondå nä we å rarä tie å guo arenda gå tuä ka relevant arenda goerwo ikinya nä thirikari na niä å rä a ingä å ria thirikari nä tigane nake
tondu arenda kerwo kandike statement arenda akanyitwo nigetha andu ake mabirie kugana atwe persecuted nigetha kugia na ngui he is trying to look for elephants tondu ndu dai na agenda ombidirikane aru nake nitama muthamite muthenya wa iyo Kalonzo ugire we ndegukorwo nja ya thirikari ringi na ngikorwo mararusire abunge makiria ya 30 mara defect to Jubilee ile kuma kodire kana kuma ciama icio ingire hoya is a government githetigo kiona ni thirikari ekokorwo na Jubilee na kuga wende gukorwo nja ya thirikari ile githigo kiona ni his coming home ehu ria tonge mwira ni ati ni oke turutithanie wira nigetha akurie itura ria kwao tucokere rĩu hau naho mĩario ũritũ wa mĩario ya Kalonzo ndĩrenda kũnyita mũndũ ũkũhakikicĩra nĩ ngakorwo thirikari-inĩ no ndigakorwo haha ndĩ niĩ ndirĩ na no rĩtwa rĩrarĩrwo nĩ angĩ no niĩ ndirĩ kĩndũ ndirĩ mũmbunge na ndirĩ seneta ũritũ wa mĩario ĩno naguo ũhana atĩa nĩ njuge Kalonzo nĩ aria araizĩte na hwethe gũka mbere ya gĩthurana kana after the election watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ ambunge wa ciama nĩ atĩ no tũgĩe na coalition before kana after elections maybe no agĩũke thutha wa gĩthurano no no ndĩmũrie tige kũiga rũrĩrĩ rwake nja ya thirikari tondũ it is the glass that serves rĩrĩa ndũmaigĩrĩra kĩhũrana ngwatanĩro ya kodi nayo nĩ ĩrona ũrĩa ĩthiĩte na mbere ĩrarĩ na ũnyitanĩri mũnene mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũrerekeire mĩrũrũngano ya kũhagũra IEBC na mĩrũrũngano ĩyo ĩranyitithania hakuhĩ ciama icio ciothe na ũrĩa narenda kũgucia mwahũ wa KANU na ciama ingĩ itiganĩte kũhagũra IEBC no rĩu wiki igĩrĩ hĩtũku nĩ tuonete rĩu nĩ magĩte na njamũkano mũcemanio ũrarĩ wambĩrĩrie mũthenya wa iyo wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kĩama kana ngwatanĩro ya CORD ndũnathiĩ na mbere ũhoro ũyũ naguo ũratuonia atĩa nĩguo ndĩrakwĩra andũ acio nĩ marĩaraizĩte atĩ Raila nĩ kũmahũthĩra mahũthagĩra na ndagĩ hĩndĩ agatigĩra mũndũ ũngĩ na he mũthuri warĩ mũtari wake wĩrĩga kuga atĩ Raila ahũthagĩra ithurano kũngania mbia kũrĩ arĩa mararũgama tondũ kwao ndũngĩrũgama atakũhete blessings rĩu kwoguo rĩ we ndangĩgĩtiga tondũ agĩtiga rĩ mbia ici onaga ikakiuma nakũ rĩ kwoguo no mũhaka agakorwo iratathi-inĩ na waya angĩ nĩ mariaraizĩte atĩ ndakamatigĩra na gũtigakorwo na internal democracy ĩna waraganu kwoguo nĩkĩo ndĩreciria andũ acio othe nĩ megũka Jubilee nĩgetha mahote gũteithia andũ ao ũngĩrora kĩama-inĩ kĩa ODM munini wa mũtongoria wa kĩama kĩu gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho nĩ ta wĩhanĩte firifiri ya gũkũrurumũkia kĩama ũrĩa kĩragondereire gũkĩra nake akĩgwagĩte ti no gũkorwo nĩkuo kũratũma Kalonzo na Wetangula mambie kuona ta meheho-inĩ no njuge Joho arenda kwĩ position for 2022 tondũ nĩ augire nĩ akarũgama 2022 kwoguo arenda kuonania hinya wake na arenda kuonania Mombatha kana coast mũhuko wake rĩu kwoguo nĩ macho ciake areka atĩa na no ũteti ũcio na nĩ ũteti mwega no rĩu nakĩo kĩama kĩao rĩ gĩkona tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ running-mate na rĩrĩa abunge a kĩama kĩu maraugire atĩ Joho agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka running-mate nĩho aya angĩ maroneire matirĩ na kamwanya matirĩ na kamweke gotongoria kodi-inĩ tondũ already rĩu andũ arĩa maramasapotaga nĩ mambĩrĩria kuga nĩ megũsapot mũndũ ũngĩ na hau nĩho njatakano ĩrokĩire mwĩroreri wa Njata TV mũtongoria wa hau kabere wa bũrũri Daniel Toroitich Arap Moi augire siasa mbaya maisha mbaya rũcinĩ rwa ũmũthĩ studio-inĩ cia Njata TV tũrĩ na mũgeni witũ kama wagĩcomo arageria gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ siasa ũrĩa cikarĩte na ririkana na ũnyitanĩre na ndereti ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩgerera namba ya thimũ 0701171717 nĩyo ũrona magũrũ-inĩ ma TV yaku hau thĩ nĩguo nawe ũkorwo ũkĩruta woni waku kana kĩũria kĩrĩa ũngĩenda ũkorwo agĩgũcokeria na nĩtũkwamba gwĩkĩria hani tũgĩcokereria nĩtũgũkorwo tũkĩrora democracy makĩria ngwatanĩro-inĩ ya Jubilee na ona makĩria mwena ũrĩa ũngĩ na twĩrore meharĩrĩria marĩa ta bũrũri twagĩrĩire gũkorwo twĩkĩte nĩguo gũtigĩrĩra ithurano iria twerekeire mĩeri 10 kuma ũmũthĩ nĩ ciakwo na njĩra ya kĩhooto na waragani ikaro hau thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ
Nidroni ya gekuruhania moto goria wa mungedhaniro Raila Odinga na kuhaguka kwa ke harukiu kia le. Karakadhi ni kakiri kagadheti nunga kate de yoro wa 2 MCA's paid second night in sales for defilement. Yes. Oni horo wa inakirika muno. Na kurigana na mudhigari yore ya ora tupide horo wa yonji itekane wa sheshenia ya polidi ya gwetuwenye Marambe ya AP. Ni hati oni vega alienwe juma mwena wa rogo egedhi na gedhi. Na nguo abiria huyo kugia na gaja na amekuhereria akiona hena ciana igere irathi igikiragira nguo garini thini makeruta yuni magecenjia nguo cia thukuru nguo macokirio makinyita gari ino na ile tucio magikiuga mara komete mokao gina MCAs yacio githi tauni maracoka mara matwara kuria mwena wa rogo kunywa chai mara macokagia kuringana na uthuthuria njoroge uri urekirwo ni thibitari ya Kisii level 6 rate kurerikana maronekire me negative kana uthuthuria urekirwo ni marigitari urerikana gutire kindu kironirwo kana gutire ndu makoretwo magimekeirwo ciana icio ugakihoka ni wama no ni marauga ni kuru direkirwo ndu andu ni matamba kana kile na evidence evidence ya evidence ya no itampo nayo ni horo muruna na ni urumuno na ne thoni nene muno gukuona atongorie aria twihokeire na magacaguru nigetha matongorie bururi magika maundu tamaya hihi andu aria methi yao ri megukorwo magika atia na gwakiruka na kurale na ndu gamanone na muno sesheni ni afuridi mwana ucio kuria mahingiritwo muingio kienda kumashina no na MCA ziadu nao marageretie muno kumaruta no horo ucio urathie na ripoti ino na gatheti ino njoroge noyo ikirire uhoro wa Alfayo Alfayo Calvin Bane Alfayo uli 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 itaka Muhammad Alfayo uli wa no anakuku mwena wagedhi na nilafikia wikiogo na mudhenya waiyo ni ikirite bisha ina magigimu no si yake naka iletu kanini yake uganika akirabikana na yakana na akigana uli ya ego kukuna ni tena kukimwiri ni urumuno na kwanza aga kahura bisa aga soka agekira bisa icio rurenda-ini rwa Facebook na agathie na mbere na gukwera nginya koe nguo igiru akahure bisa ni thoni nene muno njoroge na hihi a Kenya ona ni mekwenda guthomithio ni mikira kana ni handu magirie gukorwo magikinya Facebook ini kana rurenda-ini mundu tocio na ni mundu urandikana githungukiega ni mundu muthomu kuringana na uthuthuria uria wikitwo Alfane Bane Alfayo alina miaka 29 ni ali university no darekiri agitiga agithie kuria AP training college Embakasi darekiri training ona mukoroni yetu na thigari magakiga ni mareka uthuthuria na kinyi kuonania Facebook yake kuri post imwe kana made kwa mamu andikite marona ni tahari hindi imwe muturire-ini wake akoretwo umbite ndini-ini ya gĩkristo akĩkĩra ndini-ini ya gĩithĩramu na hihi nĩ marakorwo makĩrora ũhoro ũyũ wa kana hihi nĩ arĩ nĩ atuĩkĩte radicalized Alfayo rĩ njoroge rĩ nĩ arerĩkana kũrĩ mũthenya ũmwe aĩrĩga kuma kwao gĩcagi nĩ mwena ũrĩa wakĩrĩ atarĩ nguo agĩtuĩka nĩ itũũra igima ekĩrĩte thuti ya Adamu rĩu ndiũĩ kana nĩ kĩongo kana nĩ ũthuthuria ũgwĩkwo nĩ ndagĩtarĩ gũkorwo akĩrorwo kana nĩ gũthũka hihi athũkĩte kĩongo no kũringana na post ciake tondũ ndĩrarũmĩrĩire mũthenya wa ira rĩ nĩ andĩkĩte maũndũ maingĩ kuonana kĩmwĩrĩ mawaganu na akauga atĩ we nĩ addict no nĩ horo gũgĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo na nĩ horo wĩna kĩeha mũno no mwĩcirĩrio nawe mwĩroreri wa Njata TV wone mũndũ hihi mĩtugo yake nĩ ĩrakuruhana na ciana nini nĩ agĩrĩire kwĩrĩrio na nĩ ihinda njoroge rĩkinyĩte rĩa aciari gũkorwo magĩthomithia ciana nini ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka nĩgetha rĩrĩa mũndũ arenda kũmahahama kĩmwĩrĩrĩ makahota kwĩyaria tũgĩgũkĩra karatathi ga gatatũ wa gĩcĩ gakarĩ na ũhoro ũtarĩ mwega gĩcunjĩ kĩa mbere Kenya most populous food is slowly turning into poison nĩ atĩ irio iria mũkenya akoragwo akĩrĩa mũno nĩ irio cia mbembe iria na yo sorghum ishiri na kedo yewe to aflatoxin na aflatoxin ino ni racho gerera murimo wa cancer na wakireka na ati kuri uthuthuria uria urekirwo ishigo ini cia dagureti na korogosho ishujikia mirongo ina na imwe kia ciana ciri na murimo na thina uyu wa umanite na aflatoxin na wakireka na gicunjigi 17 hari ciana ciothe ciri na thina uyu na tuirio wikitwo na university ya Nairobi inyitanire na University of Sweden University of Agriculture and Science na rogerwa iri
Gatheti ya The Daily Nation umuthi turona ati Raila allies Ford Kenya Rao over 2017 ticket ati ado accord kana gwataniro ya Ford Kenya kana ya accord ni mathiete na mbere na kumenereria mutongoria wao Raila Odinga makiuga ati agereire gukorwo agitemania kana kene mundu ngikamwe kega gukorwo agitwi akioya federal ya utongoria wa gwataniro iyo karatathi ni gakere turakiona new traffic fines expected to bring sanity kana adore that walithia agari ni megukorwo makirwo mari he fine cia na ihenya ati gutire mundu ari koragwo riu agigikinyo igotini agikorwo wanyitwo na mahetia maria manini ta overtaking kana uthie na speed nene ni urikoragwo ukiriha makiria ma shiringi giri 10 hau ugakorwo ugikiriha imwe kwa imwe ginya kururiro ruhongeini rwa magoti ndurikoragwo ugithie ginya igoti ni tugagikora ati forithi igana rimwe ni maragikorirwo makirekererio ni ruhonge rwa NTSA gukorwo magithie farafarainini ni kwa unyitaniri na ruhongeru makiuga ati mitino ya farafara iria yongererekeire na muno no leo turakuhiria digo kone ne ya Christmas nimegukorwo magicokereria na kunyihanyihia mitino ya farafara bakaratadi gagagatatu ne detweyo ya MCA kuma mwena wagethia ria maranyitikanira na twiretu tutatu twashukuru magicenjia uniform na anema hane na bishaha ya adoma itura leo makiroroga na mali na mafiriji kanua na doya ya marakorogo hii makiuga ni mareda adwa ya makoro makirekererio mama tuithanirie shida okiobe nya maundu mage hi mare haga mathina na magekira ndugu ya tatini ga karaka tatu gatheti neno kali ono horo wa man arrested for boasting he had sex with a minor ne mwana kesho mwisho to koro to kutinia alfa yo ne gukorwo hi agikinyi goti ni muthenya wa umuthi muthenya wa rucio na ni uthuthuria warika tatini ga kere gucokia na thutha wa kesihanini new chief justice may be in place next week ni ati bugede hali ukurwe kimulika mshigdeni ya muamule uli ya wani utanye togo nyita itemi kana uli gaibenya ni ati kinone Dr. Willy Mutuga witwa David Kenani Maraga hata kukorua kinegira no muthenya uwo dhe ukurwe kanaro shiu maare liyo bugede
Chief Registrar Anna Madi amena Justice Rosie na Mabuye makiuma guthuthurio muthenya waira tondu kuria maretha gitige gutuika munini wa Chief Justice kwa kiirana ati atumia riu ni hiti hidari ya gukoro me flower girls kana meto ile tutwa kurugamirira uhiki ni magire gukoro makioya mawira manene manene na gakiuga ati eno hot ena mwihoko ati ni gukoro kinengererio wira uyu eta mutumia urakiona kiria sheria ya gender ni yaga hili atumia kukorome na gishuji ya kiao na magakoroma gishaguruo karata dini kakeda ni turokio na haro yo ya kidero muthenya waira turokio na domanyita nite mashati magidhi na bere na kuruira tuwa kihoka ruhogirogu dhudhuri ya ruwa EACC nene nilorakiu gire ni mego koroma kenyi tuka na magikinia kuhunigeza magikoroma gishokie shuriye kishia niki marare hegoi chodhie karata dini gaiko mijoroge Kata dine gaikumika gadeti na ya the nation ikiride ono aggressive members town county assembly chiba zitu wapatiki. Na hau niho togo tirihira gadeti shia umuthi todo mahatani matutengerete fiyo nigeza toshokereri shujegia kere umuthi joroge kuri ya tuina dagitari Richard. Na mudu mwe kore tu wakihona etako Alice kore tu wakihona akiruwa na haro ya kansa na akakoro akihotana. Nimegu koro magitu ira kana magishokie shuria. Ugekoro na kiuria ogyo the dina bere na kutuadekira. Ugeda kumenya odo owo the wega inye na murimushi wa kansa wa tuadekire ni tugu koro tugishokia. Na dagitari niegu koro agigushokeria kwa itukira 0701171717. Tugu koro tugidoma imwe kwa imwe ni gado ni odo wa kunyita nira na idwe. Tugashokia gado ni odo wa kudina bere na kunyita nira na idwe na taori ya kwirite Dr. Richard Sanigo ego ko studio nishito nigetha gukoro agituthomithia maundu maingi maingi mege cancer murimu uri ukoretwo ukinina maisha kana ugituma a Kenya aingi makoro magikuo ni tha nyingi muno na ni egukoro agituthomithia ungikoro na kiuria ogiothe ukoro ukimuria doctor yes karibu sana asante sana Ni thank you ni ndo waguka guko kwa jata ni ngatho hihi kana ni thank you ni thank you na ni ngatho ni no ndo mwesieri tacho kigatha ni ndo waguko kinya guko hihi muthikiriria mwiroreria gwetereire muno nigetha ukoro kimuthomithia maundu maingi megi cancer hihi utanabiriria na ukoro ukimwira ritwa ria kumite kuwamenyeire gikuyu ku nawe mumathai mugeithie na tiwa gwashi mumathai halisi ni mumathai halisi hare twa njeta mu rica sanimo na ni ndagetari wa na idongo itago natural path ndagetari wa odo de kandu timombe ti mburi odo de kandu no tutumagira dawa shia natural means ta enzymes kana herbs kana minerals kana light therapies
ndiramenya uriya mbuga na gikuyu light therapist ndo nita kohothera era mashini irutaga utheri wa aina fulani wa kuhonia marwa korwa na mukimurimu wa kansa exactly ndimo madai na ndimo kristiano nijue mohonokia jesu ni mohonokia etawo jesu oh nice jesu ni mohonokia wakwa amen na leo tuthie handu ha leo tuthie imwe kwa imwe unjire atiriri wambiriirie urigitani ri na wambiriirie ku ndambiriirie handu hetagwo New York USA kara hanini no ni ndonire ni wega gucoka mucii gucoka witu mucii ngĩambĩrĩria kũrigitania Nyaikuru ĩtagwo Nyaikuru Nyaikuru kana Nakuru ĩhe nĩgetha nyone andũ a mashinani no ndaikara hanini ngĩcoka ngĩũka Nairobi na rĩu wabici yakwa ĩharo ĩharĩa Yaya Center hakuhĩ na Yaya Center no mũndũ angĩenda gũtuona twĩ Facebook-inĩ kana wa Google nĩ ũkũnyona ĩtagwo Google rwĩtagwo rũrenda rwa Google no wathiĩ Google nĩ ũkuona contacts ya kwa shio the hub. Ndiu murimu uyu ri wa cancer tene wa murimu wa athungu. Murimu andu mamenyaga cancer ni ya western world. Eone kana na mundu mwe haha na kugikani kwa mundu mwe haha na mundu area. No riu e Africa na let me say in Kenya. Ni nyingi muno andu aingi muno mena cancer uthuthuria uria wikitwo ndagitari uronania ati gicunjie kia mirongo ina ya a Kenya o mwaka ni monekaga mathimo mena murimu wa cancer ma ni hatuhitirie mahitia merere thini wa murire witu irio irio shito na environmental environment ita wa thana ge kuyo kuria hari maria maturigicirie maundu maria maturigicirie kuina chemicals nyingi muno riu andu makora gona cio kana marahuhia kana wanakutana nazo ama wanakuwa nayo vikoishi gukira 20 years ago kana even 10 years ago ndagĩtarĩ twambĩrĩria imwe kwa imwe mũrĩre tondũ nĩ icio irio cia twĩ nacio mũrĩre tene rĩrĩ andũ aingĩ matiarĩ na problem ya kũruga irio na maguta maguta marĩa rĩu marahũthĩka mena kanyamũ getagwo trans fatty acids TFAs na trans fatty acids ni hingura yaingira mwĩrĩ-inĩ ĩkahingũra mĩrango thĩinĩ wa intestines kana alimentary canal ĩtagwo leaky gut syndrome ĩkahingũra nĩgetha kĩndũ gĩothe yothe ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na thakame trans fatty acid ĩkahingũra mĩrango thĩinĩ wa mara Yes, na trans fatty acids rĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma athũngũ ndũngĩendia maguta ĩna more than 2% ya trans fatty acids thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana ona Africa except South Africa ĩna more than 2% na nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo ona gũkũ ndũngĩona harĩa haendekagwo
ma indo iria ithondekete ingredients ndiriho ndiriho mundu angimenya athi aiho ungimenya trans fats is acids iho tondo wa saturated fats maguta maya mo the moka kama madondeka go theini wa factories in a cheap way yuma na yuma na trans fatty as na maguta ma metago vegetable oils na maumage na maguta maya mokara metago palm oil and manufacturing there in the world trans fatty acids ikora wodhini wa vegetable kingdom ti animal kingdom. Vegetable kingdom animal kingdom ikora gona cholesterol na trans fatty acids ikora gona the vegetable fats boga maguta maria maumaga na mboga no dhini wa maguta maure he na maguta matare na trans fatty acids ingeta ta olive oil kana ingeta go sunflower oil na issue wa the dogora wa maguta mau me iguru hanini kugukira kawaida mu kwa mundu unge dagitari ungienda kwira mundu agure maguta ri thaa ici mundu ri urerorera thaa ici ri ungimwira agure maguta mariko ngura sunflower kana olive oil no waona ni besha nyingi mono utige gutumira maguta maingi irio ini tondo andu mayekeraga mingi tondo riu maybe ndangiona nyama kana one ngoku riu maguta magekerwo mingi nigetha mundu anore no kana tasting or something like that so maguta maure one of the things era cancer ni trans fatty acids world over the whole world kogwo thaa ici ri maguta mothe ni matuikire ma salad wathiä nduka inä kana wathiä supermarket guothe urona ni salad ona ni mokite nginya magathimirwo na marerwo maguta mau nimo mega koguo no maguta ma sunflower na olive makoro maguta mau ni mandikitwo hari ata ndungigikora maguta mandikitwo sunflower oil tutingihota haha tv ni ukuga ugure brand iria brand ino tondo ni uramenya eguthi arore ki riria eguthi arore ingredients kana ni maguta maumanite na sunflower kana ni maumanite na ki na olives kana simsim kuna cold pressed oils kana shea simsim nore ti maguta tu nigwo ndirauga imwe ni maguta iyo ni uma na imwe ya trans fatty oil maria maumaga na maguta mamboga kindu gia kiri andu riu ni monaga alkaloids nyingi muno thiini wa munyuire kana indo manyuaga ta shai ta kahoa ta baki na itagwate na koko indo icio inyari cikoragwo na indo tu citagwo alkaloids ri ni indo ta nicotine ta caffeine ta theobromine ta tar rami indo ici cikoragwo thiini wa beverages na beverages icio ri wanyua muno ugatuika waga ni ukarĩo nĩ mũtwe rĩu nĩ watuĩka addicted wanyua indo ici mũno cioka mwĩrĩ-inĩcingĩha mwĩrĩ-inĩ rĩ cikarehe changes cia cells thĩinĩ wa mwĩrĩ na cikarehe cancer kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe cancer ni cĩtagwo dioxins na dioxins ciumaga na plastics
Dagitari to betu soke ha saina ki. Reda toga di ikinya wa ikinya nigeza okera mwirole di yatiriri. Ewe katia nigeza kuigira niriria na mauduma ya tari wauga hena shai hena bake hena idoisho shio de sina nyamu isio. Ewe katia nigeza kuigiri niriria. Mundu ranywa shai dange hota wakius mundu ranywa bake. Atewe nyorehi ya munu. Tondo ikombe kimwe kia shai kia 300 ml. 15. Ikombe kiri ya geta wa 15. The amount of nicotine e hau reveni yeri ne almost equivalent to 4 cigarettes. What? Anyway. Na nicotine ya mudu arona veni wa black tea. Noyo nicotine yo erone kaharia. Veni wake. Wasa hige kobe kimwe ya 15. Leu dagetari weta kuga. Na waki, na kahoa, na koko. Iuri, gutiri hando hatari na ki, na alkaloids ishiu. Leu tutiga kwenye wasa hige? Reduce. Kano tige fiu, todo riri. Hena alternatives nyingi. Hena herbal teas nyingi. Adote nene manyu wa oshoro. Waoki. Wagukio. Ri uona korondura nywa ochoro wagukio ri ne wajikel unga. Mutu nira ne akio ne mashini ri unionge nyo kota kugura mutu supermarket utari na problem. Ado mabie konyo ochoro. You shuru kanokare yo have breakfast kuga breakfast niki to break the fast exactly ya ukomale ryo rare toro to break the fast exactly na ndo ake the line managers ni mararuta wira ona kibicho athie kana riria gutarare na commission the same way noguo commission ya ithurano ati kwina the line managers yale ma marutaga day to day work ya ithurano no commissioners ne mandatory makoro mare on na nikio urona onaya marikuo a Hassan matuika ne mekwehera na metikira kwehera na makaheana marwa ma resignation tondo state house nitangathire omuthe ati ne receiveete marwa degihota kumeheria tondu gutingitigwo kwina vacuum there will be no office until area gemasha agorwo nigetha gutigakorwo ati electoral commission area ekuo erekuo irigari tondu gutire na commissioners no kuringana na watho taru ithurano igithuka secretary kana makarani acio magithie gutwarwo igotini ni commission commission hiyo igakorwo ina mieli mugwanja hau uguo miega ya kuruta wira kindu kia mbere mamenyane mathondeke mitaratara mebie kwiharia kugura indo na kurora iria ciho kana ni iraruta wira ihinda riu rigakorwo riri iganu nikio turauga atiriri gutire na vacuum na ihinda ni riiganu tondu andu acio matigakorwo tio makaruta wira day to day running of the hena andu aria hena executive officer na andu ake na gutire undu urugamite nigeru kwena policies ate area mato nyama gakora alani in office no guthie na mbere kogo hatire handu gakora aitanite no gwiciria andu aya mungethera no makiga ta andu aya meda kugia na crisis nigetha githurano kiria gige kugakorwo ti credible tondu meda kuingata ginya cio me office Tuo kila ripoti yenu na mende kidia mayo uria yende kidetie ri. Dukuna takugethie hihi tweka githurano hihi kugie na mundu ukuregana na maumirira ma githurano kiu. Eho cie kirigira augite tukona kamiti ya ithurano na mihaka miaka iri mbere ya muthenya wa githurano. Ino ya haririo mieri ina na ripoti ino no koroti watho wa bururi ri. Igweta go tari watho yo nyene. Kirigira kiria kite ni ku recommend. No bururi ta bururi ni waikarire thi na ukihitukia mawatho maria weciragia nimo magiriire bururi koguo kuga ni wega gukorwo nayo miaka iri mbere ni kwega ni kuga na ni kuga wega no riu tondu tiguo kuri ri riu no mwaka turute wira na instruments iria turi nacio tondu nikio turi nakio kirigirona no atwire IBC ni agwo ni kuruta wira igie na ndege ciayo but if the country cannot afford that to agwo ni kuwa with what we have
but make sure that with the little that we have, or the little time that we have, we are still able to give a credible election. Thirikari ya Jubilee igithondekwo yamenagiriria ati ni ngwatanĩro ya kabira igĩrĩ Gĩkũyũ na Kalenjini twĩroreire gũthiĩ gĩthurano hihi thirikari ĩno na makĩria mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake Deputy President William Ruto nĩ magakorwo hihi na support makĩria ya Rift Valley na Central hihi tuone kũruta Nyanza nĩ magĩa na gĩcunjĩ kĩa mbura mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa kũingĩ gwagũtĩire CORD nĩ ũrona ta kũrĩ na ũndũ ũcenjetie Kureko gerereka ingekwera tondo nithiangite miake yo ire yathirari na guthura na ngangoria opinion ya uteti uri hanari last time the nyabe dispute that at thirikari ya kabira igire tondo nitware na 30% gethi nitware na 50% mathai cost nitware na 10% ona ha haikaba ine nitware na 10% koguo thirikari ne andu athe no ngirora ministers are Uhuru na deputy wake Ruto maumete from across divine from across the country koguo ri tia kabira igire no nyende kuongerera njuge ati ungithi umuthi githi na nironire nginya Ford Kenya I'm Ford people niretĩkĩrire kũford join Jubilee we are expecting 70% of the kisis gũka Jubilee we are expecting over 50% between 40 and 50% in Coast Province kuma mwena wa Kwale na kũrĩa kũngĩ Kambarad you get over 40% tondũ andũ othe mathiĩte mariaraicĩte atĩ andũ arĩa angĩtiga kũhũra kanua gũtirĩ ũndũ agenda marĩ nayo ya Wanjikũ kana ya mũndũ ũcio wa kawaida no Uhuru no wĩra araruta agaka mabarabara kahe andũ maĩ thitima onokorwo nĩ kũrĩa Ruo Nyanza ciĩkĩrĩtwo nginya street light andũ acio nĩ makaheo Uhuru kura tũkĩrora gĩthurano kĩrĩgĩte by election ya kũrĩa mwena wa Kericho kĩama gĩa KANU nĩ kĩagĩire na makĩria ya kura 50,000 na mũhotani wa Jubilee arĩ na 40,000 hau ũguo 90,000 KANU nĩ yũkĩrĩte mũno mwena wa Rift Valley ũguo ti kuga hihi thirikari ti popular ũrĩa yarĩ ĩgĩcagũrwo mwena ũcio ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ KANU ĩsapotaga Uhuru ona gĩthurano gĩtũrekeire KANU ĩgakorwo ĩgĩsapoti Uhuru koguo gũkorwo magĩsapoti mũndũ ũngĩ na no mũndũ wa itũra rĩao nĩ mũndũ ũciarĩirwo kũu ti kuga atĩ nĩ maramena Jubilee tondũ okorwo nĩ kura cia president igathiĩ kĩondo kĩmwe matirarũgamia mũndũ wao na matingĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ reke tũrore na impact ya gavana wa Bomet Isaac Ruto harĩ nĩ akoretwo akĩhũra thirikari ĩno kwa ihinda ndũkuona nake ndagĩthiĩ tuĩke nĩ arũga mwena ũrĩa ũngĩ ta kũrĩ ũndũ angĩkorwo ahotometie mũndũ wetagwo Isaac Ruto kaunti ya Bomet nĩ kũmĩigua kamĩigua kana kamĩthomaga ngathĩti-inĩ tondũ takathurwo ndangĩhota githĩ ona ndagakĩrũgamĩtie MCA na ndonire kĩndũ koguo tuge atĩ ihinda rĩake nĩ ikinyu nĩ ũnene waingĩhire ndũĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana kĩrĩa kĩoetwo for the first time ũnene ũkĩingĩha mũno na andũ acio makĩambĩrĩria kuona onao nĩ president at their own respective counties akĩambĩrĩria kwĩ equit na national government no andũ nĩ njũĩ nĩ matuĩte itua mathaa nĩ ndĩrona matũteng'eretie mũno twatigĩrĩre ndagĩka ithano tu tũkorwo tũgĩtiriha na rĩu ngwenda tũrore style ya kambĩini Jubilee ĩkĩrũnji kĩama Kasarani ODM ĩkĩrũgũria mũtaratara wa gũkenerera mĩaka 10 kuma rĩrĩa yathundũrirwo Jubilee ODM ĩgĩthondeka mũcemanio Mathare Jubilee ĩgĩthondeka mũcemanio Mũrango kubwa competition ĩno ya gũcemania weko ũngeko Jubilee ya buradi gari, ODM ya buradi gari. Competition yino tunona na odego diye gudane. Competition ni bwana kema ni njega. Todo ne meheo de. Stailo ya. Stailo ya ni njega. Todo le ule. Tare ule negeza kodi ye shiria nego diye madarele. Yada ago diye go shabole la karioki. Ndodo ago kakuma ODM woka Jubilee. Nake karioki dage ikarade eterere. Ado asio maariye, mamurume, mamoshinole. Ehe ni agereirwo ni gwikondo you cannot hit them line down kugo nake ageta mushamanio nigetha heane maundu mariakite na maundu vision ile ari nayo yake ya Mathare for example shiwa Mathare dogo na tahagia lehega hihi
Kariuki eterere mushamanio oke. Siasa itithiaga ta mubira ati weterere aria mahote kana mathake nigetha nawe ugathaka ita andu aku nigetha matiguthie kuheo propaganda ona aria mage andu akuhe ndonire mujamanio witu ari munene kuri wa andu acio tondu vavatha joho ndakirete andu kuma Mombatha na andu aria me ground ni akariuki President ya githoleka kiruguri ya kiama kia jubilire araugire nigia kunyitithania muingi wa bururi nego gigatifa the presidency kana wafisi ya mutongoria wa bururi na unit ni agide kunyitithia unifying factor to kana githongo ni kindu gia kunyitithania bururi nego ndukona angikorwo ni kwa admit kiama nikio gikunyitithania bururi tari admission ni ati ni aremetwo ni gucokaniriria bururi kuhuthira powers instrument of powers iria hetu bururi uyu gatiba yayo irauga ati president athuragwo ni kiama na tondu president ahetwo tamu igiriri no ende atige akirikia tamu yake yake ya 2017 agatiga bururi we kindu kimwe. That is why he started a vehicle iria kunyitithania ruriri ikunyitithania bururi uri wothe nduriri ciothe ati ona atari kuo bururi ni ugaikara we kindu kimwe. No miake na mithiru ni agirekitio ndukana ni agikitio ageretie muno muingi ona ndurabatara gucagura kwambiriria kiama kieru ona ati president no arugameza independent candidate na shaguru to ndu wathi ndikapire no ni rona ni ndugamirira ino ni ndugamirira either wa murani wa mawira ma thirikari notice ya macia giuteti kira kira tumire ambiriria kiama kieru ni tondu Ford Kenya kana Ford people kana ciama icio ciothe ira Ford riri itingiahotire kuma kwao itonye kiama ini kingi no kiama kieru ri we are all new na twathi ona new platform tuiganaine na twi kindu kimwe ngithoma ndumiriria imwe iria nyamukirite haha kwina atongoria na atongorio mwagicho mwari mutongoria tondu araria ta mutongoria kura cindu cia roisabu kora rugama ndirarugama niä ndä mwe arä a mararugama gätä kä arwe cabu na nä ngoretwo ndä må tongoria Nairobi tondå nä ngoretwo ndä kanjo ya Nairobi mä aka ikåmi na rä u ndä rona nä wega ndä heane service ciakwa kå rä må ingä wothe wa matå ra wodi ithano cia rwe cabu ndä matungate nä getha hote kå mateithia å rä a ndandute mawä ra ta marä a ndarutire Kawa West rä rä a ndarä må tongoria kå u mä aka ĩtano koguo nä ngåria andå arå hesabu mahoere na manjigä re kura tondå nä ngå thiä kå u na ngambuti gä tå mi handå hothiä kä a MCA wa Kawa West kana gavana kana senator nä kä gä atå ma wende o kä a mbunge tondå nä ngoretwo ndä kansora nowe MCA no marä twa macenjirio no wä ra nä å mwe na nä ngoretwo kuo mä aka ikå mi na nä wega ocona gå gä å gagä kå ra rä u ngå thiä thurwa MP kä hinda gä kä ndä matungate na nä getha rä u itå ngä gakä rutungata mone nä ndaruta wä ra mwegarä tio magakä njä ra hau hangä asanti sana nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ka gå kå gwitå na nä å ndå wa gwä tä kä ra gå teithä rä ria gå taå kwo nä ciaca na no tå rä gwä ta hindä ä ngä tondå gä keno gitå nä ndä a tå ramenya å rä a bå rå ri wä ikarä te nä guo tå tigä rä re atä nake må kenya akä igithia ciringi yake harä a araigithia agä ka å rä a areka nä aramenya ndaraigithia akatharä rio må thenya wa rå cio kana må cemanio wa gä teti wahanä ka hihi nä å rekwo Naikuru Mombatha kana kå rä a kå ngä atä ndå rå gå tinda nyå mba tondå nä å retigä ra waumä ra na ngari yaku nä gå thiä ĩiwo kana ĩcinwo kana ona we å ragä rwo njä ra-inä asanti sana na mwä roreri wa Njata TV au nä tå gå kinyia ndereti itå rå cinä rwa å måthä ngacokia ngatho nä å ndå wa we wanyitanĩra na ithuĩ na ngakwä ra thiä na mbere na kwä rorera ibindi cia Njata TV na ngakå ririkania hawe må ikari wa Eldoret we å rä mwena wa Eldoret na matå ra marä a marigicäirie kå rä na gakenge kerå mwena å cio Njata FM kå hä tå kä ra må tambo wa 92.6 ä rä a ĩratangatha wega na tha icio ngä kä ra rendio-inä ĩyo nä å kå igua må ndå å gwä two Francis Wairura na thutha wake akä hera nä kanyaka ndä two kana wanjikå wa kinyanjui na nä wega å korwo kä ndå mä ra SMS ũkiuga å rä mwena å rä kå nä guo tå menye mwena å rä a å rä ndagä ka nini tå cokererie na wake ci wa Kariuki nä guo tå korwo tå gä kwä ra kwa heri nä gä keno kä nene kå rä ithuä mwäroreri wa Njata TV nä å ndå wa we kwa må ragå korwo nyitanä-ire na ithuä na å gakorwo å tå weroreire kwambä rä ria å rä a cihandire tha ĩmwe cia rå ci-inä nginyagia rä u na tå kauga nä thengiå mũno na niä njä tagwo Njorogo wa Kimani
Na niji tago wageshiwa kariki toka shokia gatho ni odo wanyita niri wakuga kehoka niweza omidhia maodo meri kana matato megi murimu wa kansa na tuwakiro nihanyi hia konyua shai nihanyi hia koreaga idoiria processed food kana idoiria shido odeke iruo dukaini dukaini die odhe muturi ya gima nika dhato nihanyi hia ikuire ilo nekana foririne kumana na murimu wa kansa na we muikari na wageshi hau hawena hahu todo idu wa nene tunyua wa shai mono na wikuita shai onyuita kikobe kemwagea shai nito onyuita ikobe ni horo urafikiri horo na niki keno kukoro mudu wa kimenya ni amu ugenyi itanena na Jata TV oro shine ule kwa wakitho mwono mweru na mwono iwa furorio na guo wana dhegi ya yoru kari kukoro wabatiri ito wagi uteti hatiri nagitumio na kirekugea kutumogie na hahu towe shokie gado na we muikari wa Eldoret imenyate Jata FM ni kinyete kuko ito kila mutabua 92.6 uga kukoro okenyi itanena na idwe emwe kwa emwe wewe emwe na wanyire ni 103.3 na mwena wana ikuru ni 93.3 ne gatho nyige muno nyodwa gukoro utonyitete guoko tugitwara na imwe kwa imwe na gakwedithiria muthenya mwega mushamanie na Kezia wa Kariuki thine watafarira ya shagararaga kwedithia wedi muthenya mwega ngai akurathime tushamanie muthenya wa rucio Jata FM bienambe na kwirorera mwagotoyo guoko gakwira nima ni mwago muthenya.